hagukenetie na ni hau uraigwa hata gukenetie thiini wa budget ya 2023 ria rakorirwo igikirekererio muthenya wa ira. Mawoni mayo namo twandikire kwitokira thiini wa WhatsApp number na ni Joy Beth ni agikora kinegera messages icio. WhatsApp number iri thiini wa screen yaku, na ninge no twaririe kwitokira Muthingi TV oro hamwe na page yakwa ya Muthoni wa Wambugu Nyarari, na nigetha tuko tugigitindika ikereka riri wega muno makiria kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucine. Ninge muthenya wa Friday ririkana ni tuingiraga thiini wa mariko maitu tukaigira kuo tukebundithia uhoro wigie miruge miega iria yagiriire. Eni togwikaraga uguo kurianagia mairio ni tukaruga wega. Ninge ndina njamba imwe gwitwo Peter Beauty Peter Nails ni agukorwo thiini wa studio agitufundithia micorere ya butu na ni kuhimbiria the new technology hari ucori wa butu na niguo etagwo micro blading. Macio mothe tugukorana mu muthenya wa Friday ithwe gitumi gitu gia kurehaga maundu maya mothe ni gutigirira maundu maku mothe ni magacira tukirora miikarire itu miturire itu ureri-ini miikare maundu mothe tumekira ikabu kimwe ni tondu ithwe tugatwe Muthingi TV kihumo gia gutherema. Muthenya wa umuthi tugutongorio ni uhoro wigie kwimurika ithwe enyewe o mundu oye gicicio akige mbere yake na emurike. Ni hari maundu mamwe ngukoragwo ngiona na ngirora thiini wakwa na ndera Ngai anjohere kuria kuothe ndanekora ngika maundu ta macio, na undu uyu tukurora turore na njira nene ani uhoro wigie roho wa uiru. Roho wa uiru ti roho mwega oro na hanini, tondu ni ngugeragia ngona riria mundu aingirwo ni uiru ngoro-ini akoragwo kinyagia we mwenyewe akihingiriria mirango ya gukorwo agitherema. Kwa muhiano ningi ni ndona mundu kana nyarari kana ngatha irathimitwo na maundu maria nie nduire ndiriirie na mundu ucio ndakorwo ngimuiguira uiru, ni hakinyaga handu kinya ringi mundu ucio angirari uteithio muturire-ini wakwa anyite guoko angucie kana anginyie handu at least ngimukinyira undu ucio ukarema. Koguo ni ngugeragia ngona uhoro wa uiru ni uhingagiriria mundu mirango minene muno makiria. Wacha tusikue watu wa wivu. Uiru ni kindu kiuru muno makiria, ni gikomithitio na njira nene ni mafuku matiganite thiini wa Biblia, na kiria tungiko tugika ithwe enyewe ni kwihoyagira. Ni tondu ni wonaga maita maria maingi mundu ni inama ngoro, mundu ni oka thiini wa studio smart ringi ni kiratu nduire ndiriirie kugura, mundu ni atumo njuire wega, mundu ni ekondu wega, mundu ni agacira na njira citiganite. Riria roho wa uiru wa kuingira ni ukugiragiriria kinya we gukorwo ugitherema. Mbere Ngai ni athuire ngoro ina uiru kana ngoro iria inamaga hindi iria mundu ungi arathimwo. Ningi hono ngukoragwo ngihunjirio ni rwimbo rukoragwo ho rukiuga atiriri, Ngai no agere nera oyothe agienda kugera oginya aginyire. Ni rwimbo ruinitwo ni Samirungu ati Ngai ni ageraga njira citiganite. Koguo ni kuoneka ati gutire hindi ungigiririria irathimo cia mundu no matter what. Mundu murathime ni murathime, angikorwo ni witwo ni ukagacira, angikorwo ni witwo ni ugakinya kundu kuna, angikorwo ni witwo ni urithia studio kwariria andu kuhunjiria andu ona kana kuina kana taranda cia andu, tondu Ngai nake ni mugai na nikio etagwo mwathani, ni tondu nake ndathagwo aheanaga kuringana na wendi wake, na nikio ndirakwira rucini rwa umuthi huwezi fungia baraka ya mtu and especially mundu mwite niguo ruragwo ruruka ruria ruthure ndungigeria ona ndungihota, na hindi ciothe ungikageria kuhingira mundu njira undu ucio ukoragwo kigwa thiini wa githuri giaku. Ni nguraga undu ucio na njira nene muno, na ndahoya muno ndera Ngai Jehova we uheanaga ngoro njega, ndukanahe ngoro ya uiru, ndikanainamio ni irathimo cia andu, ndikanaturwo ngoro ni kuona andu makirathimwo mbere-ini yakwa, ni tondu nake Ngai arathimanaga ihinda riria riakinya. Angikorwo ni warathimwo muthenya wa umuthi na ringi visa guthie nja ya bururi kwa muhiano, na ringi nduire ndiriirie guthie bururi ucio, ringi we ni warathimwo muthenya wa umuthi na gitumi fulani, iyo ngikorwo urari uthie mbere yakwa na nigetha wakinya kuu na nie unjite kana uthondekere gacira na ndaingirwo ni roho wa uiru. Mungu atusaidie sana tutikanaingirwo ni roho wa uiru ugiragiriria irathimo na gutherema muno. Roho ucio ni ndiukumire muno na ndauga isi waini ngie isi waini pata, na ndikanekore ngiturwo muno ona hanini ni irathimo cia andu ni gutherema kwa andu. Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi, arotuiguira tha, arotuohera kuria twanaiguanira uiru, arotumenyerera ngoro citu, arotuma matuikare na wendo, ni tondu roho wa uiru ti kindu kiega oro na hanini. Asanti sana. Ngai amurathime muthenya wa umuthi tukiinikiriria kiumia, reke tukorwo turi andu mena ngoro theru atiigirirwo ratiri-ini. Kwanza maandiko ma Ngai maugaga ati hindi ria ngoro yaku yaigirirwo thiini wa ratiri reke ikorwo iri huthu o ta ruguoya. Ngai atuteithie muno rucini rwa umuthi. Ngai amurathime
kiumia mwike wega tukiinĩkĩrĩria kiumia rĩ muthenya wa Friday mũngĩroremia gũkumia amũgitĩre mũthiĩ mbere tuke ũtheri wanyu ona kĩonereria kĩega nĩwe mwĩhoko witũ tugakiuga amen and amen. May God bless you abundantly. Na nĩ thengiũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ o mĩtambo-inĩ ĩyo. Ndaikia maitho mwena wakwa wa ũmotho naguo ndĩrona twĩna Njamba ndongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, onake nĩ mũtongoria thĩinĩ wa ma university akĩrũgamĩrĩra arutwo harĩ the young movement agĩkoretwo akĩambĩrĩria na ĩgagĩkorwo kĩrĩ na atongoria matiganĩte mathukuru-inĩ matiganĩte oro hamwe na kaunti 47 gũkũ bũrũri wa Kenya, makĩria akĩgeria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ harĩ ciana cia Mount Kenya region kana mbeũ njĩthĩ ya kuma Mount Kenya region. Na nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio ũyũ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia kĩreka rĩrĩ kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 2 cia rũcinĩ. Aranĩria hamwe na ithuĩ o rĩngĩ twĩ live kũhĩtũkĩra Muthingi TV na no kũrĩa mwena wa YouTube, Instagram, TikTok, Twitter guothe @Muthingi TV. Page yakwa nayo Muthoni Wambugu Nyarari. Karibu sana. Thank you. Uhoro wako. Thayo muno. Nĩ ndakena. Yes. Ani ngakena muno nĩ gũkorwo na niĩ haha. Ũndũ wa kamweke gaka kĩheagwo nĩ Muthingi TV. Yes. Nĩgetha tukirore marĩa makoretwo makĩhappen wiki ĩyo. Gũkoretwo na ndereti hiũ muno bũrũri-inĩ witũ. Ciĩgiĩ ũhoro wa finance bill na ũhoro wa budget. Na tũrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. On Wednesday kĩrĩa nĩ makorirwo mahĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo ti kũhĩtũkia. By the way ndĩramenya Mũkenya rĩngĩ nĩ ya confuse tondũ budget nĩ yagũtĩirwo. No by the way bunge na ka chance kangĩ mangĩenda gũthondeka tũmaũndũ tũngĩ amendments no meke. So kĩrĩa rĩkĩ nĩ gũthomera thomo na he ũrĩa ũkorwo na process ũrĩa bill ĩgĩtwarwo bunge-inĩ rĩ he ũrĩa bill ĩthiaga na mbere. So no mũhaka yambe gũtĩrwo kana nĩ gũtĩbwo harĩa. So nĩgetha rĩu ũrĩa gĩthoma etagwo atĩa ũrĩa speaker agĩthiĩ na mbere nĩgetha discuss nĩkĩ nĩ MPs. So nĩ gũkorwo kamweke kau ka MPs nĩ megũthiĩ after voted ĩragĩvotirwo nĩ kura 171 against 81 176 against 81. Rĩu nĩgetha rĩu makĩambia kũmĩdiscuss in details. Rĩu nĩ tũgũkĩona magathĩti-inĩ maitũ ũrĩa marakiuga maũndũ macio mothe. Nĩguo hatarĩ ũndũ ta nganja rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ citũ marĩa mekĩrĩtwo ndemwa ndungu ndemwa nene ndemwa ciĩna marangi nĩ ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation. The Standard na rũthiomi rwa gĩthũngũ ĩrauga budget pain ĩgekĩra koma ĩkauga reward. Maya nĩ maũndũ merĩrageria kũringithania mamwe maroneka marĩ mega Wanjikũ akĩmarora na mangĩ akaigua maiya gũkorwo makĩmũritũhĩra. Ĩyo nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ tũkũmĩmũrĩka na warie no reke tũigue nayo ngathĩti ya The Daily Nation. Nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hard time matukũ mahinda maritũ marĩa maroka. Na ngĩrora by the way mwa ngathĩti nĩ nyonaga nĩ mwĩcirĩrie wa andũ. Ngĩrora yo tarũ at least nĩ ĩraria ũhoro wa budget pain azin garama ĩrĩa andũ mekũgerera na maũndũ azin kwĩ department kwĩ mĩena ĩrĩa kũ-gain kuma kwĩ budget ĩrĩa ĩrokire na kwĩ mĩena ĩmwe we ĩracafa. Rĩu nĩguo ĩyo ĩrauga na ĩno ĩraria ũhoro wa kuga budget ĩrĩa ĩrokire haha nĩ ĩrahinyĩrĩria mwena ũmwe Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩria Wanjikũ. Nĩguo. Yes. Na kũhana ũguo rĩ gwĩ kĩndũ kĩmwe tũrageria gũkĩrĩte balance. Tondũ thaa ici ndĩramenya mũno mbere-inĩ thaa ici tũtiambĩtie gũkinya handũ tũngĩra discuss ũhoro wa budget. Tũraragia ũhoro wa finance bill. Ni njokagĩra kaingĩ tondũ twĩ haha na ndĩrakenia mũno by the way na njokeria thirikari ĩrĩa ĩho by the way nĩ ĩngenetie mũno. Yo nĩ thirikari ni collective responsibility ya thirikari media stations na kĩkĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ na korwo kamweke ka Mũkenya gũkorwo akĩdiscuss finance bill na njĩra ndikĩru ũguo. Andũ acokire tũrona atĩ at least ona thirikari ĩrĩa ona kũkĩhana ũguo kũhana rĩ ati nĩ yaheire nĩ yathikĩrĩirie Wanjikũ he andũ maracenjirie tũcigo tũingĩ mũno 84 out of kĩndũ 180 mona almost a half nĩ maracenjirie okorwo nĩ kĩndũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩirie haha hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha wa housing levy twaragia ũhoro wa levy thaa ici twaria ũhoro wa tax tondũ yarĩ 3% he mũcara wa mũndũ thaa ici twaria ũhoro wa 1.5% na ni tax ti levy. So kwetu maũndũ tũingĩ tũrarorirwo okorwo nĩ maũndũ ma nini etagwo atĩa content creators ona itanatwarwo ibunge-inĩ rĩ committee nĩ ĩrathire ĩraikara thĩ kũringana na ũrĩa magagĩthikĩrĩirie Wanjikũ marathi marareduce from 15% to 5%. So no rĩu gwenda gũkĩonia mwĩroreri wa Muthingi TV ati nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill. Finance bill rĩ nĩ ĩroka gũtwerethera rĩ tondũ bũrũri no mũhaka ũthiĩ na mbere no mũhaka twĩke ma development tũkũruta kũ mbia icio na maũndũ macio mbia ciumaga nĩ committee igĩrĩ bunge-inĩ. Nĩ takũharĩrĩria nĩgetha ndakunyĩrwo mwena ũyũ ndikerwo ndierĩtwo nĩ takũharĩrĩria psychological nĩ kũringana by the way nona mweri ũyũ kũringana na gĩgatiba mweri ũyũ nĩguo thirikari mwaka wa thirikari ũthiraga
mweri wa gatandatu so ithu turanaga no ta uria ukorwo na birthday ru forori witu ri uranaga ke budget uguo so no muhaka budget yo irari hori no muhaka tuka review tondu forori no rathi ukurite o uri rathi ukurite ri tu reviewaga budget itu no ria tugutumira mbia na priority iria twina cio o mwaka so no muhaka budget ino agitagwo ta finance bill hetukio mweri uno na kindu gigwitwo bado budget hetukio mweri uno so riu niguo ngwenda kuga atiriri bunge-ini ri ni gukorwo na committees ici nicio ci discussaga kindu gigwitwo nicio prepare maundu maya tondu kwina representation so gukorwo na committee difference no tuoka finance bill gukorwo na committee igiri icio nicio ciugaga atiri mbia cia bũrũri cikumako tukorwo na finance committee itongoragio ni mundu gwĩtũkũria Kimani angakena ucio ni alumni wa KU okay athomeire KU athomeire KU na kwĩ ingĩtagwo debts and privatization tondu bado njĩra ĩmwe ya kuona mbia cia bũrũri ri ni kindu gĩgwĩtwo mathire maria tuoyaga riu tuma hau ri twamenya kuria tukuruta mbia iria cikurani bũrũri ri riu tugoka bado tuoka kwĩ budget committee ingĩtagwo budget and appropriation committee iranagwo ni mundu bado alumni wa KU ogwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro atuma hau ri ona kindu gĩgokire kuona ri na ndakwĩra ũhoro last time ri tungĩrora ungĩrora bill-inĩ ino ngĩrora maũndũ mothe ma economy ma bũrũri ũyũ handũ hothe warora hena fingerprint cia mundu gwitwo Ndĩndĩ Nyoro tondu andu ri one of the key people ni tondu ndari hau ri ndio ndari siasa-inĩ ici ni no ndirikana tondu agicaragia gĩtĩ kĩa Nyanda ngikunya ici hindi no twacaria gĩtĩ kĩa Nyandarua governor na Njoroge wa Mũcirire gwiciria Ndĩndĩ tondu niwe wapiaga key role guthondeka maundu gĩsiasa ma Kenya Kwanza uhoro wa economy niwe hakikishire ni mareha mundu gwitwo Njoroge wa Mũcirire Nairobi tondu nake maundu-inĩ ma ki economy ri ni ara understand muno tuma hau ri tuke turore mundu gwitwo Kuria Kimani ona kuya committee yo ndirameona Ndĩndĩ ari na fingerprints hau tondu andu aya maumite KU mathomeire economics yothe ona so he uria maritana na yamenya atiriri mundu gwitwo Kuria Kimani ri agĩingĩra hau maundu ma economy ma finance ni guthondeka tuma hau ri mundu gwitwo one of the best CS twanakorwo bũrũri-inĩ ũyũ nake wa treasury mundu gwitwo Njuguna Ndung'u nake mathomaga the same school mukundu gwitwo Mũrang'u mathomaga na Ndĩndĩ so kiria Ndĩndĩ ekite ri maundu-inĩ maya mothe bengi-inĩ akaingĩra bengi-inĩ hindi ya kindu gigwitwo Kibaki hindi niguo tukiuga economy itu ni agirire na mbere hindi ari governor wa CBK so hari maundu macio mothe ni momehaha mbere-inĩ tũrarageria muno makĩria ũhoro wa kindu gigwitwo kuria tukuruta mbia na nikaigua andu magikaya ani ndathikĩrĩria tondu nĩragithikĩrĩria muno nĩgithikagĩrĩria andu ũrĩa marauga na tukĩmĩte ground ri ndaigua hindi andu ni mararĩraga no thaa icio na gwathomwo budget tondu muthenya wa ira ri mundu gwitwo Njuguna Ndung'u CS wa treasury ri ni arathomire budget irathomwo for 3 good hours and some minutes there naigua mundu akiuga atiri haha ngirigacarĩ ni mwamehe mbia nini muno na rĩu kĩũria kĩrarĩ kĩrĩrĩ the same person no ararĩraga atĩrĩrĩ kona rogotwo igoti-inĩ nona so no muhaka tukiriete balance tondu no muhaka bũrũri thiĩ na mbere ri no muhaka maundu macio mothe haya ngathĩti yoga mixed bag treasury CS niwe araroretwo nĩ maitho mothe muthenya wa ira Njuguna Ndung'u arakĩrĩ na ihinda inene ihinda iritũ guga mathaa makĩria ma mathaa matatũ areretwo kũrĩa maũndũ aragĩcemanirie namo gũkorwo akĩaria na atongoria mũrakĩona makiuma hĩndĩ ĩyo arakĩaria macio namo matigũkorwo marĩ ũndũ mũhũthũ na tukĩrora maũndũ maya ngathĩti ĩrarĩria ĩrauga atĩrĩrĩ inflicts pain on taxpayers in a guaranteed task to raise the cash required to reboot the economy, which is battling record debt. Twina mathire ma ngombo, twina horo wigie utabrukia wa mahinya, thogora wa irio gukorwo uri iguru, ona kinyagia horo wigie thirikari ya kireho ya Kenya Kwanza gukorwo yo ire thirikari gukirio na mathina manene, na kinyagia ngathĩti nĩ rauga imwe cia ciĩranĩro makorirwo magĩtarĩria iria itahingĩte. Gatheti ni tabrukite kauga kwena big winners na big losers. Riu reke tuthathaure imwe kwa imwe. Hustlers kana hustler fund. Mbeca iria tukombaga cia hustler na nyingĩ iria citarĩ cia coka. Icio cia hustler fund. Twambĩte tukambĩrĩria itĩna rĩa mbere na ũkĩrigizwo so mũndũ nĩ akĩheagwo limit yake. Ndio henda kombe na ngicokia ndio kana riu ni makĩongerera. Tutagana niona ngamatia nginya irie kinya gĩthau. Yari mata 950. Maroraga kĩ? Ndio I don't know.
I don't know. No many do siasa na transaction ine muno matano kana matandatu ya siasa na transaction ine nene so itoko marori tondo yo ndirikana ona mundu gwetwo Musalia Mudavadi hetwo limit ine gukira uhu mundu gwetwo Ruto ira magithomaga twari na kindu 1,700 so ciari jagira hau so kuma hau ri itina individual ungekomba wika thutha ici bilioni 10 ciraloketirwo ri ukumania na hau ri tondu president William Samoei Ruto ni akiugire ru nginya mwita gikundi no mwambie gukomba na iyo ko ringi na limit ya kindu ta 350. Oh, it's a good idea to. Besho shina interest cigana. I am interested kumenya. Ndakomba magana maya matano ri ndiracokia cina besha cigana. Hau ndi kwenda kuhenania. Tondu ya ukono njira ya gugetha besha tuna besha. Ona kira rukuheria marageragia kuzibari. Tondu tukora most of the times kwendo ingimenda taru ici small SMEs small scale traders ici enterprises ni ukoraga makienda bia cia maybe kwambiria tu biashara twa tuninire wathi okoro ni mabengi ni okoro ni nginya matuge masako cire wakora mena mawatho maingi muno nigetha wone bia icio nona ru through hustle fund megoro atua na matiratire na maundu maku maingi mekora maybe M-Pesa statement yaku ki then wambie kuya roni ru na waya karoni kau okoro ni ngi ntugwace twakurathi kugura haria ugathi ukendia ni ukua wacoka hwaini wona profit ugacoka ukariha ona wariha nayo wathi wongereirwo kuringana uria kiria gyaku kiragwa so marenda u create opportunity uria kila mundu ungehota ku access bia cia gwikuria na ukeria ku revamp economy so ni hustle fund by the tundu moru ni gu create a lot of nini na tungikirora ona hindi iria kireta wa Safaricom ndo ya kirurirwo out through Safaricom so M-Pesa so Safaricom ni ugaga kuma hustle fund iraunjwo ni ma created 2 million new customers so meaning ando ingine maraingirire M-Pesa na ku transact through tondu wake grab opportunity ya hustle fund gitumi kiria gatheti erauga taxpayers in Gargantuan ni horo wigie kuonania twenda ku balance twina mathiri na hano nginya tukimarihe oho wa mukenya atakuhinyiriria udungi a big winner o hustler marakorirwo makiheo ciringi billion additional hari iria maheagwo ni marongerirwo kimanjikagia ciringi billion 10 riu ndikio kayo ni rongerera limit ya kuko ndi aheagwo matano ngiheo 7 kana ringi angikorwo ni kuongerera wiki group roll out another set of rudo koba imodru wita group ni mugukomba oni kuri ariria kuria muthenya wa madaraka ndi akiuga it's up to 2 million exactly no mukombe mwiga group chama mwiga group okay yes haya udungi uria maroneka magunikite ni cooking gas gathogora ka gas we karari iguru arauga exempted from VAT import declaration fee and railway development levy acio ni amwe aria mara benefit uhoro wingi gas ni ithuothe to mundu benefit andu ingire ni tutumagira gas no by the way dauga gatiririe tugeregie sco discuss na turahitagia muno bururi no mwako thi na mbere by the way so taru hindi turari uhoro wa VAT hindi ya uhoro wa fueling maundu ma petroleum kerosene na kina kire he andu matarenda kuhutia na kwa thikiririe debate muno ra focus on the negative head there are positive head tondu VAT yothe ya importation ya gas ri ni ra reduce ro na nikio igwete mundu gwetwo William Samoei ni aturaugaga gas ni guthie ni ku drop ona ko ne kitagia ku differentiate between gas ya tukiguraga na mutungi wa gas so agiko VAT yo ni eheretio tukuhopu mo importers ni mekuhota ku import kindu gigwetwo gas ataro VAT na so price ya kindu gigwetwo gas yake atia ithie na thi so hau ni kila mundu ku benefit ni tondu wa kindu gigwetwo gas sawa thank you manufacturers ni andu aria makoragwo iganda-ini athondeki aido ni makenete muno hao na ndirakenjio 35% duty slammed o ni uhoro wigie indo iria ciumaga nanja andu aria magithondekaga indo aria ma importaga kuma indo cia nanja kuri indo ta iron kuri uhoro wi steel products ni wakiona icio ikoretwo indo irakuria bururi thiini wa uthondeki kwena baby diapers maundu macio makigie indo iria ciohagwo ciana diapers mapampa macio mothe leather and footwear haha ni taturegeria riri gukorwo tuki-equip the local industries products to promote local manufacturing riu ri ni the 35% riu hauka hau ha manufacturing na by the way nie ningenete muno ni ani ndirakena ani gucokera nginya mwirori wa Wega TV aga kindu gigwitwo Muthingi TV so kindu tuoka hau ri ndimwire kindu kimwe ri kindu gigwitwo manufacturing thirikari ni rarorire kindu gigwitwo manufacturing na njira ndikiru muno tondu wa mbere
tuoka horo wa reduce indo cia import kiria tax yes tindo ciothe indo iria ciroka nigetha cikurie manufacturing bururi-ini witu ri nicio cirarindirwo kindu gitagwo importation tax kindu ta ioni na tindo ciothe finished ni iria unfinished iria guka guthondeka manufacturing tondu to improve tweka uguo ri to create jobs within our country tondu tukoretwo atiri tauni ndaigua ake hamuno na ngikiuga njika engineering ukoraga most of the time turathi kuria mathukuru-ini twathoma akora engineer wira wake no guservice indo iria ciroka wakora ko ni ona massive engineering macio okoni gwaka mabarabara urakora twa import task force kuma China tugoka ko ni makambuni maria me guku most of the time tumimportaga indo finished tuma haure kwa indo ingĩ rĩu cirongereirwo import tax yayo ri istiria korwo ri irathira iguru indo icio ni take ni ta furniture indo ciothe cingĩthondekerwo bũrũri witũ ri nyingĩ mũno ri nginya iratũ ri tondu igwa kindu ta bata yahota oneke tutha ici ri tureka atiriri turatuma ma economy mabũrũri mangĩ o maga producer iratũ ciao na maga producer furniture na nikio igwa hindi tukiaria horo wa kindu gitagwo China Square tondu China Square mena a lot of knowledge andu oni mama equipite wega so mara produce indo nginya ciga supply economy yao mafurnitures indo ta icio iratu kiki mauma haure macaragia riu guria meguciendia magacireha guku Kenya kiria megwika niki urakora riu andu aingi ithu twita Kenya ni sire turorira handu ha kweka aja kuhura biashara tukuoya thimu okorwo ni teno kathi ngamioya haria ya import tithu tu produce ite twa import ire gokanie ngamioya ngamienderia in retail in wholesale ugiaka mioya ni retail ugiakoya gukinyira final consumer igakoe very expensive nona tondu ithuothe turire handu gegwitwo biashara indo cia kumana biashara so handu ithuothe tungi focus na kindu gegwitwo manufacturing so na njira nene ri iyo 30% ni guthie na njira na gukiriti mawira na kukuria economy na ya bururi by the way ku promote andu aitu ni ku promote andu aitu muno na tiga at least gutuma Kenya tulirage muno na indo cia kumana indo cia nanja tondu daipa ngugeragia kuona ngarigwo daipa kiri indo tungithondekera ni raithi muno andu ta steel na shumari ni kwari horo wigi scrap metal no ni wakihuritwo muno ni undu wa gukania na uici na kajaki na maundu macio no wona gukorwo riu ni tuhimbiirie thoko cia nanja niho harathukia mundu uria ukoragwo akiumithia njuu agathondeka iratu exactly no amenya taru okone tuoka horo wa iron ri na indo icio na shuma icio ingi na steel ri kira tugwika ati tukwamba gwetekera atiriri ona kwa ithu ni to producer steel in a very limited way mining ri so no maka twagirwo handu ari tondu most of the time ukwa tukioya okone ni materials iria turaka nacio bũrũri tureka maundu macio nacio ciothe turacioya kumako already she finished already she thondeke she manufactured kuma the cianaja nona oko nginya ni ite urakora ite imwe cithondeketwo na materials icio ciroka she finished handu watu igego ona nguo tuhanyita muno kuria isiri nako indo icio ciathondekerwo na kuure mundu wa bururi ucio kuu cirathondekerwo ucio niwe kuona wira so handu wa gwika uguo tugathie iria ci producer steel cimainaga kwi mabũrũri makona maramaini metals icio na njira nene muno tugucireha cia ni finished cioke cithondekerwo ku tondu ni tuli welders na mechanical engineers andu magiruta wira ucio na kitu gweka andu acio mekuona wira ni creating employment exactly it's creating employment that's good ni rangenirie muno ni ngugaga one of the hatari kuingirio maundu maingi mundu ri arora handu haria hega tondu ni ma industry citu ni irathiite thi muno ona wathi kuria njua kari ukaigua ikinya no menye by the way harakirita kindu gitagwo in balance tondu okontu tukwenda bururi witu thie na mbere na niko turekora ginya twina mathire maya mothe tondu izin bururi itu tiego gutire by the way twagirwo ukakora ati budget itu ni athi thutha mundu witwa Muthoni wabo so ni tondu hariri budget yago kwabata oye turamithoma tuma kindu 3 trillion tuthie 3.6 tuthie ugo 4 trillion tondu wake tondu hariri oye turokera no go population itu ira increase no go turafatara more teachers tondu nona tondu igwe ni bia ni ira ciraigirwo kado cia ku employ 20,000 teachers ogo turakora no go demand ya yongererekete so no maka economy itu ikiata ithie na mbere gukura so tugiuga kurora na njira ndikiru muno ri turakiritaga in balance between import na export tukakora atire indo iria tura export ithu ta bururi ri ni value yacio ni nini muno antuge na iria tura import ri ni cia very expensive unu wakora atire bururi witu ri ukahinyiririka no rutuka twa reduce indo iria tura import okone manufacturing twaciruta guku bururi ni he handu gakora turukore atire bururi uyu tungigokurwa muno tuhakikisha atire indo iria tura import
ci iguru wa iria tuna export iria tuna export ci more value ukira iria tuna import nigetha bururi wike atia uhote guthii na mbere and ungihota gwika uguo ona kanona gukibano indo imwe tondu gukorwo tukiimport indo imwe ta toothpick ri nira make sense kuri indo ino ndeticio kiria gikite ri kwikite uguo kwina mawatho maturindaga ta thi yothe unaona so ukoraga ku prevent you what is you kana go international rules ri tuhota kwihura ki ona ithu twambe kuhinyirika ki economy so kiria tungika ri ona ithu mira tutikana tware kundu fulani exactly so kiria tungika ri handu ha gugiria uguo ri njira imwe ya control maundu macio ri ni gukirite import as in importation fee maundu macio ithi iguru muno nigetha mware mwe gwika atia tukabite hau so njira imwe ya ku reduce ya ku improve export ri ni through manufacturing na kindu kiu ni kiu kingi ki hau thi wa hau manufacturing. Asante odungi uraganirie hona ni hoto the big winners kana gaina gatheti ya kwira meta winners onayo na diwe na losers ona ndi na winners and losers. Yeah, sure. Farmers arimi na ore kurerekana 49.9 billion allocated for fertilizer subsidies, value addition, irrigation, rural inclusivity as duty on animal feed inputs waived. Ni horo wegi ukuria no rimi. Exactly. Na hani ho dakwira atiriri maanci atwarana wega manufacturing and agriculture tondu kindu kiri ithu tutaforuri tu importaga muno tu exportaga muno ri ni kindu gigutwa agricultural products no ona kindu kimwe gituhinyagiriria muno ri ni ati tura export kindu gigutwa kahua ke unfinished tutiewo riu ni kio raigwa hau maugira atiri he kigina kira tengeirwo mwena wa farming nigetha ki wabere tugerie ku improve kindu gitagwo production na tu improve production ni tuke okwo ni fertilizers ri sigekirwa subsidies kindu gia keri materials ciothe ciria ci processaga riu ni mwena ucio ni wa manufacturing tondu ni si intertwined kindu gitwa manufacturing and farming cingranite yo tondu indo ciothe cira tukago manufacture kindu gitwa fertilizer bururi-ini yo igoti ni riraheririo iyo VAT it was exempted. So nigetha riri tuhakikishe fertilizer ya produce guku bururi-ini ina raithi and affordable kwe murimi tomo hau ri wike ndu gitagwo value addition. Value addition ni ki? Value addition ni riri tuwe akahua karia tuwara guku twa harvest guku bururi-ini witu ri gakongererwo value gagakorwo finished product ugagithie bururi-ini ugagithie na kuria nje twandia karendio ke goro ke high quality getha ginya kahote gwika atia kahote gukupa up na market cia na to no tu we compete to you to bururi-ini twa Kenya ko tutakaho njigwa gathira ekirwo value iguru muno. Exactly uguo niguo guthia twacoka tukawenderia ithuĩ tukaginya wadi waguo kore ginya maundu magita avocado na nigena muno by then tondu ata kaunti ta Murang'a tondu Murang'a hindi no governor iria ari kuore hindi ma export ciao avocado the value gained from exporting avocado ya iguru na Murang'a ya gainire 9 billion from avocado export unaona so maundu ta macio ri ugu nugo tungihota gwika atia ku balance economy ya bururi witu na ithu tuhote gwikara ki miturire miega. Yes macio kogo ni undu mwega. Squatters nayo gatheti raugo 1.2 billion for the deeds, 2.6 billion to settle the landless. Andu aria magukorwo magigiteithika kuri andu matakoragwo na kwao makwao na nigetha aria nao matari na title deeds makorwo makiheo acio ni squatters ni wishagi windo tungithita gwitu Nyandarua ri hetha wishagi gikoragwo handu gwitu gwa Kanyua ko hau na thibitari so kwi andu makoragwo atiri icagi icio ri andu acio maikarite miaka mingi hau masetolete matire title deeds no thikani ya maheire ona ngirika hindi ya Uhuru ri ndwaragia horo wa gwikira icagi-ini icio gwikirwo thitima riu marenda atiri thikari ni ikoretwo na program ya kuhakikisha atiri andu acio maraikara ku tondu wikarite hau he uria waikara miaka igana ona hau ni haku so ni maugire atiri thikari yakirwo kauga atia andu acio makiheo title deeds nikio riu akiri horo wa squatters acio na no undu mwega na ni makora na mathino na mucio wa Nairobi kuri icigo ihana uguo na hari handu njui hari gikambura thiini wa county ya Kiambu ona andu makoragwo matetete muno miaka na miaka I think ni 100 miaka iri rauga ngwiciria ni 100 uko mugunda hitukiirio mundu muna miaka igana ni yathira ri mugunda ucio no runga ugatuika ringi wa githirikari no kurerekana riu ni marikorwo makiamukira title deeds na aria matakiri migunda kana matari na migunda kwao magagikorwo magikirorwo. Healthcare ni ugima mwega wa mwiri 4.1 billion for free maternity oni undu rario kuona ni uroneka riu thaa ici no uhimbiirio ni marongereirwo mbeca na 3.7 COVID-19 response rika murimu wa COVID-19 ni kurerekana ni ucokereirie na 5.9 billion for managed equipment services oni horo wigi indo iria ikihuthikaga mautungata-ini maya ma ugima mwega wa mwiri na 2.1 billion
Yes. Ucio ni undu mwega muno. Sorry, 12.8. Tondu kila Mukenya by the way kindu iko so sensitive kwe Mukenya ni guothe tondu handu mukindu akinya wakaigua mwiri ni warema. So ayo tuka ukari horo wa NHIF maundu macio na uko aginya wagwo biru nene muno. So tungihota ku improve the affordable tukona affordable health care within bururi-ini witu uko next tugacoka tukahota at least mirimu mingi gahota gutiritirwo guku bururi-ini uyu na ndakena muno by the tondu wa mathibitarĩ ta Kenyatta National Hospital na Kenyatta University KUTTRH Teaching and Referral University tondu ndaona kuhe machine ya rehirwo ya gwika scanning ya ita what kurora cancer hatari piercing azini mundu no ahote gu treat cancer ona hatari gwikwo operation ona kuruta icio maundu macio ma cancer. So it will go away ahead ugithondeka health care itu na tuma mwena ucio tondu na mwena kwa the standard ni wa winners ri no tuhutirie tondu ndona ta ciana ine mwena wa daily nation tondu okoni kindu kia manufacturing iyo ni ndirameona haha no ngwiciria kwa indo imwe ci mwena ya mbere ha ni education education by the way nikio ngwiciria one of the greatest winner hari allocation ya budget ile roka tondu ni raheo around 24 point something out of 100% ni kido 670 billion. No githomo ni nakio magikoretwo na mathina maingi. So tondu na ginya transition ni horo traumire githomo ya 844 na sai turoka ma CBC maundu maya maro githomo gikero so no muhaka tu create balance yo then tondu wa population ile irakoretwo githii na mbere na utirongagirwo warimu ri nikoragite balance between the number of student ya mekwo na teachers. So thaici kuringana na budget ile haha 20,000 more teachers thirikari iria ikiriho ona igika campaign ni ya promisete gwika guo ukiongerera 20,000 more teachers na no na by the no undu mwega tondu andu acio mona mawira ri no at least no mekota kuongerera igoti ria turakirogota. So no na uguo no guo bururi reka tuka increase andu aria the number of people aria mareka atia marari igoti tuma hau ri ni uhoro wa junior secondary ikuget 15 billion uguo ndakiuga so no mutarata mweru rathundurirwo then 5 billion mathire maria magumire the suppliers to acio nio maratetaga muno ona ma university ingi by the university maige mena thina muno. So no ngwiciria kuri ona no ha makigweteriria the main sectors ya githomo iria ciginite tondu ha bado 5 billion iguririkana tugika muno kwanza messaging yo ni ndarutire ndahutahutiriria haha egaruika siasa gondu gwitwo Nairobi igona ithu twambiriirie horo wa kindu gwitwo school feeding program Sakaja gavana uku Nairobi ngwiciria nake eta county yambetie kuhe arutwo irio tondu ungiuka guku Nairobi by the way na uyu ni undu wari motive tondu ndaikarita umethaini njue the whole plan and the why tondu ungikuka guku Nairobi ri juga aiko kwi mundu uria ukona thina bururi-ini uyu ona ti andu aturukana ni urban poor nona andu aria maikara matauni-ini maya mundu arokira ni arareha renti nona nduri handu ringi urona ringi waga kawira hari guthia kaga ona no kurarira ni raithi muno nona so na ni student ujira atire muciari waku ni aria mugiko nawe urathio muthenya hatiri handu urona muthenya ni urathio thukuru so hatiri handu urona gya kuria kwi andu ingi nginya maria muguthoma niki ni ngaragu. So school feeding program ya ukaga atia mundu ahote guthoma athii thukuru niki tondu county government ya Nairobi ni yakirutire gwika atia ku create yo school feeding program raji makonaga raji na rucini magakinywa cai riu tuokania hau ri gwiciria thirikari nayo ni oereire ndirikana yatwarirwo nginya manifesto ni ya Kenya Kwanza so maingira no guo ri at least ciana citu ni ikota guthoma so ni ku boost education na njira nene muno tuma hau gwikindu gitagwo security ndona ha security nayo security daily nation ini daily nation ini yo ni ragunika ndiraiguire iguire githomo na magakauga ati 8.8 billion ni igutumika nigetha for leasing police motor vehicles nona ngari cia thigari by the way anejua andu aingi meciragia we own these vehicles tukora tu unete ngari cia kile thotha ngari cia borithi ni cia thirikari cia thirikari tuko tulicete kwa makambuni kuma naja it's leasing nigetha ona no yoyo no he terms iria maikaga ti kambuni ko cihetwo tendering icio makalis from other companies okone iria ciproducaga icio ngari nigetha wakona easier management ya indo icio ni icio guo ikorwo ni citu okaba uko leasing tondu ngari ya thukari mukona contract naki na thisia naja na kambuni iria cithondeka ngari icio nigetha cigoka ciekate igathondeka no ta kindu by the way ona ingi ona mathibitari
nyegwira njigete speciality na kindu gitwa biomedical engineering so ona thibitari nyingi machine iria citumagira kundu gwitwa thibitari cia kuma nanja ni leasing like ukorana ona ringi ni company ile yunite icio ri tau ni nyona mundu gwitwa wa cidirwo kindu gwitwa Chamber of Commerce mundu gwitwa Richard Gatia nekona company itagwo Megascope dira na machine icio cia thibitari so thibitari machine yo atwarwo kiria thibitari ni yo ri mutiko tie yonetwo ni thibitari yo igukwo leasing ukorwo leased for a certain number of years tondu gwi kindu gitagwo na machine igi operate after a certain where ni yathira nigetha ri mundu ucio wikite leasing kuma kugure ni au provide engineers ira meguka gwikaga every week or every month gwika service ingikorwo na gathina ucio ni uka otherwise ingikorwo yaku ri uguthi a lot of cost so that's why we are developing country tukinyete andu akunyitirira so no mwaka twekete yes so then 8.7 billion for group personal and medical insurance cover ya for the meukoma kiheo kidu gitwa insurance covers marora gukinya horo wigi house na maundu macio mo then kwe maundu megwitwa 5 million cia kidu gitwa modernization ya kidu gitwa for lead programs so ungikwa watu nyumba toria maikaraga tene wa tene twali muno not dignified so tondu nayo magitunya gugitirie marokiro leto hau to mahauri another way irawinya ni kidu to affordable housing nonto wake mecirete na njira nene muno atu akiuga thaici ni rakiehereirio kuma kindu gitwo kiria level ya security shock security ra miena yothe ra kinyagia mwena ruhonge ministry ya defense na kinyagia na yes honge icio cirugamĩtie ciothe na interior othe mahimbirio guothe haya affordable housing nayo ni weo ni tondu ona hamakiuga 7.3 billion for Kenyan urban program icio ni icio nyumba cirako ciragia kwa ma urban ngetha ukireduce tondu twakimenya population irathi ikurite ri kwina agreement between the county government and national government kuriana ni mekuheana migunda ndaigure ginya county igikirwa atiriri na county he migunda ya kwa yacio so ni mekuheana migunda yo nigetha ugakoki kwa manyumba macio so na twakiugire atiriri ni rari debate ya hora na gwo muno tondu andu kwa zao ni wakirita confusion na last time ndakwirire mundu gwitwa Muthoni oko wiki ndu kimwe gya hema billion mana uhoro wa taxation niguo gukona kindu gitagwo simplicity nigetha atiriri mwananchi wa mwira ati ndagutinya igoti riri tondu wo no ruwe thirikari irageria ku explain mwananchi ati mugacokerio BI marona haha atiriri tutaiguana no akaba tukimwira ati ni 1.5 tax ngetha tukanagie hau nigetha ukiri hari ukamenya atiriri indo ici ciathi wakati waka manyumba maya tomo hau gwina 5.5 billion going to mortgage refinancing company then 6.5 ya construction of affordable and social housing units maundu macio mothe ni makiroretwo hau affordable housing then kwina horo wa women and youth there na ni mara benefit tondu by the end onire thaici ri thirikari ni yeka kindu ni hena interns mbere-ini kwa hidio ino financial rally hoi maraheaga a maximum of 4,000 graduates ni makeheagwo interns icio thaici maru mararĩzire kuma 4,000 mara double irathi 80,000 okay na meko uguo ri intern ya marihagwo 25 so hau ni undu amwe rakituika ati youth ni marakibenefitire then kwina 940 million for free sanitary towels program so mageria nigetha iretu aitu makona kiona icio ciotagwo pads tondu angi mageragira mathina muno imagine taruta njira njuga uguo ndakwira horo wa Nairobi ri na njira muciari waku ndahota nginya kuriha rent aona gia kuria muthenya ucio and then huna izo sanitary ona ni uko ona guthoma no thina so ni program imwe ya fata muno kinya weke maundu matari mega o magitha I know then kwina 13.1 billion for national youth service tukirarikana horo wa NYS na gukihopuli tariri maundu mamwe ni mekororo tutikakigwa kados tondu NYS by the head hateithagia tungirona program yeka bururi-ini okoni hard wa miti it was very pertinent gukihopu ni kurora mekorora mwena ucio tomo kwina 81.9 billion for youth and women empowerment giciria micio riu ni ici cikiheagwo okoni makiria metawata ma institution oko wina ikundi cia youth na atumia micro hau ndo quality horo wa employers fugithi horo wa losers tukirore mwena wa losers so cio ku nikuo acio iyo niyo mwena uri ira benefit hari budget ire yarokitwo tumo ndo guthi horo wa losers ni marahinyiririka tutanathi hau ri reke thikiriria mawoni ma Kenya tuna mutito wa Njoroge njamba njega muno turathathaura magatheti rucini rwa umuthi njamba ndogoria. It is a good budget, but how we finance it is where I disagree completely. Oyetago David Buthia. No country can tax itself to economic prosperity. The economic times now does not allow Kenyans to finance this budget entirely through overtaxation. Yaraigwa andu ni marahinyiririo muno magoti
murutire muno mihuko ina marima maingi muno ni ndirathanduka mbeca ici ciothe. If we do not want to borrow, we should spend what we can be able to raise comfortably. Arauga mundu akiriyo angihota gutanuka. I'm tuned from Utawala. Say hi to my good friend Mutito wa Njoroge. Thank you muno. Kendumia ari Capital City arauga ngogeithie muno mitambo-ini. Thank you mukorogo wa Elementator kuu ni kuria thiini wa Naikuru. Ona Shaibu arauga good morning and mugaka inyuothe ndirona message cianyu. Ndirenda kuria kiuria hihi ni muraigwa muiganire ni guthi mwena wa WhatsApp namba citu ikirio hau nigetha tukimurika mawoni maku ni uraigwa hagukenetie thiini wa budget irakorirwo githomwo ni country top money kanori rugamirie kigre na thiini wa bururi wa Kenya. Good morning beautiful Muthoni Wambugu, asante sana. Arauga Kimwangi division mwena wa Gatundu mathina ni maingi. George Gugi, thank you muno mutungatiri geithiria Reverend Amon wa Apostolic Faith Church Gikabura na atungatiri othe Akikuyu Pastors Welfare Fellowship umere tucemania thainya Gikabura na ni ndumiririo ni agikinya ni ngukorwo ngimitamburukia o wega na agakiuga ngugeithie rucini rwa umuthi Mutito. Thank you. Mugunyi wa Gunyi arauga ngugeithie rucini rwa umuthi kuria Gatundu na ni ngatho muno tukimurika kauga onake ni arona hihi budget ino ikihinyiriria mukenya na nikio gwendaga tuthie tuone maoni ma mukenya niguko ngithoma no he mwirorerire ngiuge kindu kimwe tondu ni arauga horo wa kindu gigwitagwo ati kuhinyiririo ni budget ndirona budget ikihinyiriria mundu kaya marari horo wake ona ndaigwa nginya mundu gwitwo Buthia kundu Kasarani my good friend onake no akure kumanya ndaro kundu gwitagwo Gita. So marari horo wa kindu haria turari horo wa financing uri igoti riragoto no magatwitikanire Muthoni tondu ona ngirora ngatheti haiguru kwaragio horia mundu gwitwo CS Ndungu wa treasury uri arageria ku explainira bunge na gukira bururi wothe tugitonto agithikagithia muno na tugafuatirira maundu maya ati bururi ha turakinyite nginya by kwa horo wa twina head default mweri ucio ngora hitukite head default around 600 billion thaici ciukite kindu around 571 billion so head default hari mathiri maria twathirwo kuriha so turakoraga bururi turathia na mbere gukomba and then we kindu kimwe kingi kirangenia by the way na nikio ndakenyo ni njamba gwitwo Ndindi Nyoro ana maybe one day ni ga wait for a Ndindi Nyoro presidency promotion ni agenagia mwishiriria wake na muone wake wa maundu ndu makinya handu marugati arugama muno watutiro akurugama tura mundu ucio angiingira haure no ahote gutwara angikona ahotete gutwara kiharu na mbere ri ana bururi witu na turona ni a play role nene muno maundu-ini maya ri no ahote gutwara bururi witu na mbere muno so niguo ndegwa atiriri he kindu gitagwo our debt to GDP ratio. Debt to head with akinyete ginya yakinya kindu 62 like as we speak around 62.7%. Naona so ukakora atiri mathiri maria tuwete marorete 9 trillion. Cirari 9 point cirari 9 point something trillion. Ruwa turarorete 10 iye cirogete no arora GDP turi bururi ri thaicire in 2021 GDP to have market around 13 point something trillion. No that is total projection ule bururi ugikurita na 2023 around GDP to that kindu 13 trillion. Ule cio urauga horo wa 9 ri to that 16 ri ni iroka kindu 60 something point something 62 point something around 62.7% ratio. Woka kindu gitagwo giciro arageria kuga mundu uyu ri uga ni murata waku ri ni andu aigana mararengwo mbeca ici cia magoti ni aria mandikitwo ni andu aigana mandikitwo bururi-ini ringi ni magoti maria maigitwo ni kuri magoti maria magikoragwo hari million 49 thaci around 50 million population ya bururi-ri andu aria mararengwo magoti maya ri ni tikuga ni mothe magoti ni mararengwo ni haria ndathi harambe njigwe ni ndirarugamira igongona riu riothe kuruta 50 no hangikwa Mutito hakorwo mundu ungi turute ithano ri indi o wira no hutha okay na nikio ndenda gukuonia Muthoni ri na njokere haha kwira ati gwenda gukuonia atiriri turakinyite ati mikombo ira turathi tuwete irarorete ku balance na GDP which is very disastrous na nikio thirikari ire ihoero ni atiri tutongoretio ni mundu gwitwo CS Njugu na Ndungu mundu no taramu mena akina mundu gwitwo Ndindi Nyoro akina Kuria Kimani andu acio ni mara understand economy witu na akina David D tondu othe makiri hau na maragithikiriria mukenya na andu angi othe thaici marugiri atiriri kuringana na woi witu wa mikombo ndugikuga hituka 55%
na ucio no watho wa gwikirwo gatiba-inĩ itu nigetha bũrũri witũ ndũkanae kuoya more than 55% harĩ GDP ĩrĩa hana unaona nigetha mĩkombo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ũngĩrora ta tha ici hĩndĩ ĩno tũrarĩ na budget ĩno yahĩtũkĩte ĩno tũratũmĩra tha ici yarĩ na deficit ya kĩndũ gĩgwĩtwo around 9 billion 900 billion no tha ici ũkĩingĩra ũngĩthikĩrĩria wega thirikari ĩyo yaingĩra ĩrakorire atĩrĩrĩ deficit ĩyo yakorirwo nĩ nini magĩũka makĩongerera billion so tũratũkohotete deficit ya budget ĩrĩa yarĩ ho ĩrarĩ 1.1 kĩrĩa trillion 1.1 trillion no tha ici tũrarora atĩrĩrĩ na hewa nĩ ũndenda gũkĩ-explainĩra hau wa finance bill ndenda gũkĩ-explainĩra mwĩroreri wa Muthingi TV so juge atĩrĩrĩ tha ici kĩndũ kĩmwe tũronire deficit ya budget ya twĩna kũringana na estimate by the way these are all estimate tikuga atĩ nĩguo wakorwo ndũ no wĩkore maũndũ mamwe atinathi ũguo no nĩ estimate na thirikari ĩkĩrĩho kũ implement kuhakikisha gwathiĩ kũringana ona 3.6 trillion nĩ hana gũkũhutia 4 nĩ hana kũhutia 4 no ĩthiĩ hutie 4 as time goes kana ona ĩgĩthiĩ thĩ hanini but it's estimate around approximately there so tuoka kĩndũ gĩgwĩtwo tha ici deficit ĩrĩa ĩho nĩ 720 billion nona na ndakwĩra last time yarĩ 9 no cigĩũka kũrĩkĩrĩra kũringana na mwaka yathire 1.1 trillion next harĩ budget ĩno tũrathoma twĩna deficit ĩyo kũrĩ mĩkana twĩkĩrĩirwo kũrĩ mbeca tũtangĩkinyia 400 billion gũkomba kũrĩ nĩ twĩna mĩkana yani harĩ ũguo by the issue 720 nĩ gũkomba kaba kwari ũrĩa kũrĩ no harĩ ũguo tũrakomba he 920 billion tũkũrĩha so twariha nyingĩ gũkĩra iria twakomba kĩrĩa tweka nĩkĩ nĩ twa-reduce kĩndũ gĩgwĩtwo thirĩ wa bũrũri so tũkĩ-reduce mũrigo yani ũguo nĩguo thirikari ĩno ĩhaha we must carry the burden ya mistake twari nĩ thabu rĩrĩa rĩkorwo rĩrĩ na rĩrĩngaga mũkenya mũno rĩrĩa ikanga rĩa matatũ rĩkwĩtagia 50 rĩkũnengere 20 ũkarigwo hathi atĩ na nona hena thĩna tondũ ndĩũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo tha ici that means angĩkorwo tũrarĩha nĩ tũrakomba 720 billion hĩndĩ twakomba 720 billion cigũka ciambie gũciarana cigũkorwo na interest na tũcoke tũrarĩha kĩndũ gĩgwĩtwo tũrarĩha mathirĩ marĩa twĩnamo tũrarĩha 920 billion so meaning okorwo tũtirĩ na mĩkombo tha ici economy itũ nĩ ĩngĩrerani independently tũngĩakorwo na debt via around 200 billion extra so rĩu nĩ ũngĩenda gũka ngĩrĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrarĩra mũno ati ũrĩa igoti rĩa kĩrogotwo no mwaka tũthiĩ garama ĩyo next haha ũguo ũhoro wa andũ arĩa mararĩha igoti rĩrĩ kwĩ andũ arĩa mararĩha igoti by the way kila mũndũ nĩ arĩhaga igoti tondũ Muthoni ngũrie rĩ nduge ona okorwo ndũkĩ-employed nĩ thirikari ona okorwo ndũkĩrĩ wĩra ũthiaga wa handũ mũthenya handũ haha nĩ ũrĩthiĩ ũgũre ngasi nĩ ũrĩthiĩ ũgũre indo cia nduka ithuothe nĩ tũrĩhaga igoti by the way utirĩ mũkenya ngwĩciria ũmũthĩ ũraikara bũrũri-inĩ atarĩha igoti angĩkorwo nĩ wathiĩ ũgũre ona okorwo nĩ mũtu hau wagũra hau no ũrarĩha igoti so harĩ maũndũ macio mothe rĩ mũkenya nĩ ararĩha igoti no mũhaka twĩtĩkanĩrie ithuothe nĩ twĩka no rĩu harĩa haroka thĩna mũno rĩ angĩkorwo bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkũra gũtirĩ tũngĩkorwo na 3.2 million Kenyans arĩa me employed nacio nĩguo by the way tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing ũrĩa tũraragia ũhoro wa 3% rĩu ĩrĩa ĩraturwo nĩ tax ya 1.5 andũ arĩa marachanjwo icio nĩ 3.2 no guoka kũrĩha igoti rĩ kila mmoja analipa okorwo wa maguta ithuothe tũrarĩha haya twĩkĩrie hanini tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrũgie ithaa rĩa ithaa igĩrĩ tabarĩra nĩ Igagũriro tuna mũtitũ wa Njoroge tukĩbũka ũhoro wĩgiĩ budget ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩrekererio mũthenya wa ira kana gũthomerwo mũkenya mũthenya wa ira nĩ cabinet secretary wa treasury kana kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njũgũ na Ndũng'ũ koguo twĩkĩrie na nĩ tũkorwo tũgĩcokereria Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani.
Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikala wanikwiyumba kama na mumo wa Ngai dino ni kwenda mundo Lord, I lift your name on high. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo nĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady Waitherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV, arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Na nĩ ngatho tuthiĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 2:02 tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tuona arĩa magokorwo makĩgunĩka thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2023 na kũrĩ arĩa maroneka hihi maiya gũkorwo matagũgĩkenerera mũno budget ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ira. Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u na aya nĩo makĩrĩ haha ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrauga the big losers arĩa rĩngĩ marakĩoneka hihi ngathĩ yao ĩkĩrotete na thĩ kana rĩngĩ itimu rĩao rĩturumithĩtio tĩri-inĩ. Wa mbere nĩ sport betting, aya nĩ maroneka imaiya gũkorwo matagwĩkena na rĩngĩ nĩ tũkuona mawoni ma Akenya matiganĩte ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka kĩa budget ĩno kana mbeca iria irakorirwo igĩkĩheanwo cirũgamĩrĩre motungata thĩinĩ wa sector citiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ betting 12.5% betting tax to be paid within 24 hours. Nĩguo so hoka betting ire kwanza haya nĩ andũ erĩ marathiĩ hathara mara affectwo nĩ taxation hiyo. Hena makambuni macio ma kubeti na umenye merwo
through oko kwina game ciuma muthi cia beto ego within 24 hours wa call hate. 2 the media stations. Media stations icio the iria cia advertiser maundu ma betting neguo kora bet icio company icio the cigioka kwa advertise na makambuni different ma media station na yo company iyo ira advertise maundu macio ma betting hari bia iria mara gain kuma advertisement iyo 15% ithia gwe thirikari so ni igoti so ira maundu ma betting gwiciria thirikari no igereria ku discourage to gwiciria macio ona utukana kuiza guithetie kuigora ri iguru muno hideno irathomagwo before ithiete kiria ma reduce from 15% to 12.5 I guess. Haya, reke tuone mawoni ma Kenya ngurani uhoro-ini wigi budget ira nigetha tuthie na mbere tukione aria maroneka mataiganirite tacio a betting no gwa kahinda gaka tukiri na mawoni ma Kenya kuma kundu gutiganite tumurike mawoni macio tugithia na mbere na guthathaura budget ira kuri githomo muthenya wa ira. Expected by the government. We think that this could be somehow changes will be made. Coming budget, we expected the best. A successful budget, a budget that can be yenye inaweza tegemewa na mwananchi wa kawaida. Tunatarajia ni maendeleo kwa nchi yetu for the role of 1 year. Ni hiyo tu. Sana. Kwa sababu already maisha imekuwa ni ngumu sana tu kabisa. Watu kama sisi wengine hatuna kazi, watoto hawana kazi, wamemaliza kusoma wako tu kwa nyumba wamekaa. Hasa unashindwa hata uwapeleke wapi. Kuongeza for example vile wanaongeza pombe, tobacco ikae hivyo hivyo. Kama ni kuongeza vitu ikae hivyo hivyo, aongeze once and for all. Sio kuamka asubuhi sukari imepanda, kesho mafuta imepanda, kesho kutwa imepanda. Serikali kwa hii budget wanasoma leo, at least wasome ile budget itasaidia mwananchi wa kawaida. Kwa sasa tukiangalia hali imekuwa ngumu. Wakenya wanalia pembe zote. So ile kitu tunaomba sana, serikali jaribu kuzingatia mahitaji ya wananchi. Wasiweke tu mambo yao mbele, waangalie wananchi wa chini wanasema nini. Kwa sababu hiyo budget wangeangalia zile muhimu, education na mambo ya ukulima ingekuwa mzuri. Kwa sababu njaa ndio shida sana kwa wananchi. Aliye mambo na tax irudi chini angalau. Maisha imekuwa ngumu saa hizi. Shukisheni bei ya unga na sukari bado. Naenda kukunywa chai napata ina sukari. Hata hana saaidayso. Dawladda Kenya hana saaidayso. Kila kitu nayumba na bei kali. Yenye nasoma leo inatufinyilia mno kwamba tuelewi wenye wanataka tuipate. Nafanya kazi kwa Kaosh. Na Kaosh ukifanya kazi saa hii kazi imepotea sana. Mr. President jaribu jinsi anavyoweza arudishe maisha chini. Tu anaenda Saudi Arabia, wanaenda kazi hakuna. Sawa, unaweza fanya biashara. Hizo capital tunatoa wapi kama economy yenyewe iko chini? You think of the young generation, msifikirie yenyewe. Kama wazee wako 50 wa resign, watoto wa 20 to 30 waingie kazi. You are telling us, you are giving us what type of a budget is that? Mwananchi is crying 200 a bag of unga. Alafu you are going to put those things. Negatho tugithie na mbere kumurika maria mari gatheti-ini citu ririkana tuga gatheti itu page 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 and 14 mothe marari ihoro wigi budget muthenya wa ira tukimithathaura kipengele kwa kipengele na riu tu ihoro-ini wigie influencers no tukiugire ni digital content creators kana ya magithondekaga maundu mao kana mathuko magathini wa the TikTok yes 5% withholding tax for digital content monetization sorry ne turonire ni kurari the area proposed irari makoragwo makirego 15% tuona ni ikurukire to 5% no still matirendago neyo koguo ni maraigua hihi no mwaka by the way ni njue kunguka siasa-ini ri tungirwo muthi ingithie ni njue ingithie muthenya umwe njuge ndirahoya kurari njoke njuge ni twago tax kanithari no hurwo muno no ni ngiurio muthi twago tax ginya kanitha so no mwaka tondu thaici tutikurira watu kauga atiri andu aria mana tax wori ni andu megwitwo aria 3.2 aria employed kundu ngurani na ni wona atiriri turacaria bia cikuhota kurani economy ya bururi so no mwaka turore atiriri kila mundu contribute atia kwe economy ya bururi turakiri ha thuru ndio tuguraga ri so kindu kiu kingi by the way
kula twikire mundu wothe by the way nata ura create profit ya kindu gyo to ngirie mwe na magana matatu anga ma 50 o muthenya ni ari taxagwo na nie ndirona thina tondu ariri kwa ihoro alikuwa mwalimu na ringi ararihwo ngiri 30 ni ara taxwo ri we urona ngirie mwe na magana matatu ma kindu ri kuonania around salary yaku ri igikinya mwisho wa mweri ri irikorwo ikindu ngiri 40 gitumi kiri kuona yo nduka contribute kindu gitu tax tondu ona thina munene ndaigua mawoni ma Kenya thina munene wa Kenya niki ni gukorwo ni mara taxagwo na matirona value ya kindu gigwitwo ki tax yao that is the main problem ona the same ora ndaigua CS jugona andu mwakiuga atiriri araugire atiriri maroni ona kuya matiri thina ni turona value ya maroni macio same Mukenya thina ule munene naguo muthi by the way tondu raisa na turarira muno budget ino tondu Mukenya araigua atiriri budget ino ri finance bill ino rathomirwe iroka kunjongerera murigo mugongo-ini na nikio maraigua marakorwo me very negative about it no kindu kimwe tukuona atia budget iyo turatumira thaa ici ri tirio i haha so ona thina munene wa Mukenya ni riri ni tondu ari aigua atiriri mutu uria wa batirire economy ni hire thina uria maguta maikarire ri economy ni hire thina amenya by the way it's very dangerous kwanza kwaga trust kwi Mukenya tondu rakora by the way ginya andu aria mamuva goko ni transport ya batira mundu raumaga ho muthenya kuma na ikuru agathie Nairobi ri ni na create ikahe mundu gwitwo makanga na ma drivers na makambuni macio ma ngari bia ne ika create circulation ya bia ika revamp economy itu na ningi gwe uria wihonerere mutu kinyete haha 220 230 kukowe na wihokeku ati ni ukagwa ningi hagakohe na thina acha ni gwira Mukenya o ajire mundu wothe uratirorera haha kwina probability nene muno kurigana na budget ino rathomira mifango ira iho mutu guthie thi niki wethe njira nene muno ya tondu kindu githia iguru niki tondu ajuga muthi indu ahora wa manyumba nona ndu wethe economy runs on something called demand and supply nona demand and supply so tukarora atiriri manyumba maria mekuo ri iyo leo nio tugiga nita supply then demand ni andu aria marenda guikara manyumba-ini macio oko demand iguru mundu gwitwo landlord ekuhaipu kindu gitwo ki rent tuname atiri andu ayo ona marega ri othe ri ni ingi marenda guikara hi nyumba ino yakwa the same na ohoro wa mutu thaici ri supply ya bebe na maundu macio mothe niyo ina thina bururi-ini mutu ungithie thi niki yone ri mutu ungithie thi ri ni tondu ndirona thigari ni irageria ku reduce production cost through fertilizer na fertilizer ido increase production to increase production mutu no uthie thi raithi muno by the way na ithuothe tukihota tari ni twikite atiriri huthire kiugo kuhinyiriria ni tuhinyiriirie riri mundu urenda kugira mutu kuma na nja exactly onoko ndakigwita thirikari ni akigwita te hede ya reducete kindu to import duty ri nigetha hede ya mauga ati mutu ni uka 159 no ndi hau acokire guthia atia tondu mauga ndathikagia mundu tibo wihoke kucio ndirauga ndio yakwa mwananchi riu ni agite gukona trust na thirikari yake tondu ari imwe marerwo maundu na matiramona so but there are so many ways na ni kira nguga atiri ona tukibulema andu amwe me thirikari ni haha na hari ari ni kwi andu mara ni ndi na moyo ko munene nao mundu ta CS ndongore cio mundu by the na ndari na maundu maingi arenda ni arenda gutiga legacy tondu mundu ni already na legacy yake akirietete umuthe tukeri horo wa gibaki mundu gwitwo CS ndongo njuguna ni atigire legacy uria mathondekire economy hindio ngumenya ona thaa ici mundu ndoge na reke nyoni wananchi reke ndi he wananchi kindu kimwe mundu mwe utangihota gwika undu moru ni mundu wina interest hau mbere mundu wa mbere mundu gwitwo CS ndongore ena interest ni enda ku maintain legacy yake uhoro wa kurani economy tu mundu gwitwo ndi nyoro ni ngirora ri tondu ena cioneki ingi hau mbere ri no ende kuhakikisha umuthi maundu maria meka ni marani bururi witu na ni wathi wega nigetha ki makona hau so maundu maria mareko no ma reduce mutu asante yo tuthie wengi no ni yo ya content creation no na ni ndironaga ni hagirire tondu no wira makiri iyo no mahedu kindu marakiri tondu ko mathondekagirwo fosho exactly koguo gukuria bururi utoguo uga mundu wothe ukagucia mwene ukagucio haya maguta namo ni kurare value added tax ikorwo kiuma ciringi 8 kana 8% to 16%. Eo maguta gukoma makiongererwo riu hau niho Mukenya muno atete maguta mahutagia all sectors na ngagiciria riu niri gukorwo rikiri igutha no angikorwo ni wega wa gukuria bururi macio ni mamwe hena sukari ni rakirwe koragwo ikiguthwo excess duty on 5 shillings per kg icio ti mbeca nyingi muno nyingi muno 5 bob per kg no gwiciria bathi ni kilita madina iwa mahutia
kiria Njohi ri Njohi huteirio riri haha media ninguthathaura hau no through advertising na hutio direct ya hutetio last time gore ha horo wa Njohi nike tondu most of the time thirikari ni rora atiriri taru oko ni mutu igukuhe ni thirikari no ike ore wothe kungihotekeka reduce kindu gigwitwo kiria cost ya mutu niki tondu kila mundu ni adepend ni turabatara kuria na tutingihota ginya kuruta wira ona ndu gwara ino economy itu ri na icio na igiuga ati ona garama ya mutu ri ngiko maundu mangi me iguru ri na mutu ukorwo withiri at least tukuhota gusurvive tukuhota kuyaka so thirikari ni roraga atiri maundu metagwo atiriri gwitagwo basic needs na luxury to some extent by the way sukari ni luxury ona andu ingi thiko ici njoi matanyi wa sukari so ringi mario marona atiri tugukiite tondu andu tamuhako onyweri na ndu ati waga kunyweri titonyihirie sukari tonyuaga unaona kuri kunyua ringi ni mathina ma murimu na ngi ni kwiyendera no mundu atendeire wacha ti kunyua sukari wakigwa mawoni ucio Mukenya waria yaigwa makiuga ni ndari by the way ni ndari ata mundu kiuga juga atiri mutu nie no nyende nginya uthi nginya ciringi 100 rimwe na naite hindi ria wari uguo ndu thaici aria ororete ri nginya mugwe no ru ha sukari ri sukari ri ni makuri indo iria ningi basic muno uno kwindo cio basic iria oko sukari ni ta perfume icio ni taikeno so nikio kucia sukari maraki wikirio uguo Njohi ri irokira haha in media haha onani hati na Kenya tondu ndi thiini wako 15% excise duty on advertising fee for alcohol betting paid with 12 hours magoti maya ma 15% ri mariguthagwo mugathiriria uyu wa Njohi na mugathiriria wa mithako eno ngiuge ya kamari na thiini wa media niha mabenefitagira muno ni ndamya kambuni nyingi cia bururi uyu by the way ona ngirora wa icio media station nyingi ri nigeragia gukona advertisement cia betting hana haria tondu ingi ni marisivaga ma tax by the anakorwo ngiona ni hindi no toeka siasa akona kindu gitagwo quotations ukiona adverts uria ciukaga agakiona cost ya adverts so ni ukora advert ya gwika betting ya advertise betting iguru muno ona ya ku advertise kindu gigwitwo Njohi ona iguru muno so ngiona ha by the ona matina affect Njohi ha matina affect Njohi kile mara affect riri ni kumenyekana brand ya Njohi na gukuja unaona ndigukuhenia uri ona tax hari ari au ndigukuhenia kegwikirie mathabu for example tuge mundu ni arakaga ati tuge ni ku advertise brand fulani ya Njohi ri media house irarihagia 10,000 icoke tax iyo tuga ni 15% ni 15% ino ni exercise duty tukiwa exercise duty tugiuga tena gikuyu 15% hari 10,000 ire iguka ngiri imwe na magana matano so hari ngiri ino magana matano maratunywo ri ame niki nyamu ino igika no ku increase kindu gitagwo thogora wa advertisement iko mix etware kindu ngiri 13 wakora atwara ngiri 13 ri wathi handu hegwitwo ngiri 13 na 15% he ngiri 13 ri ona cigukinya ngiri 10 so kambuni ino bado no igotigwo na ngiri 10 ri ronaga so nona so kire wika ati ni ku discourage ringi makambuni ma advertise mara mo wika ati mara mo ku advertise no ina we dawo tiko down tondu aiko mo joria no acarie njirenge ya ku advertise ona makambuni ma media station ari ngi no muonagira mushara wanyu ni mamekuruzi nikio rauga big losers akinya ni maundu megie the advertising maundu ma Njohi na macio betting kwena insurance nayo nigetha tumurike maria me haha na matiri gatheti ni ya the Daily Nation the value added tax introduced on insurance compensation payments ni haona ni ri ni ajoy by the way kindu gigwitwo finance bill na ndira hituka kire rekire ni gwitikirio guthie na ithomo ni bunge na ke discuss na debate na meguthi cross by cross ka insurance 20% ati ni ndina thina ni kauno ha kwa nginya thaa icio umuthi yani support athikanya ngiri maundu maingi ndira support me bill-ini ino no hau ha insurance ri ndirona logic ya atiriri ni ndina thina ngoretwo ngiga pool of money ruma insurance company no hindi ni roka ku compensate manenge igoti ria 20% hau hatiagiri gukorwo no tungithie through mundu gwitwo Muthoni tuthie through mwena uyu wa kindu gwitwo Daily Nation ihenya ndona employers na employees ni marathie kiria hagara ni maraigwa mahinyirikite tondu akimehora 1.5% thaici ha iretwo revenue thaici ni tax tondu kuratwikire uri urakuriha ni aririhaga hari biria akurihaga ni gukuriha 1.5% your employer na ke employee no areka the same so tuma ha civil servants ri
muruti wa wira wa thirikari civil servant nao no meru acio nio muinire maranengwo mbia ici tuma ha uhoro wa health ni rahinyirike tondu maugire budget cut ona dukwality by the aya ere gain na kiria yo kamwe na hau mekuga uhoro wa uhoro wa health no health haha ri mekuga uhoro wa machini na maternity na maternity ono haoka atiri mbeca iria heano cia no haoka ni marugire atiri hari health bill ciothe ciraroketirwo health ire in general ri budget ni ratinirio na kindu to 5.6 billion tondu 18.4 billion for universal health coverage, 4.1 billion for free maternity, 24.8 billion to fight HIV, malaria, TB, 4.6 vaccine. Kushida ni maratinirie budget. Kulingana ile hali hopereni irashehorwa na bilioni 0.5. Despite goko kuri sectors all within health ego mauko magiteithika. Kagena maranyihanyihirio. Heke kagena maranyihanyihirio. Nikyo githomo kirathire tene, tondu kirathire iguru tondu nitwanekora ringi ministry mweri irathi iguru igire. Exactly. Then on infrastructure, infrastructure budget cut with the iratinirio to nikidogo 58.5 billion. Martin iliena kidogo to 58.5 billion. So like gwishira roka kido 700 billion. So gwishira ege yakire hedo kido 800 billion. Ya waka infrastructure mafarafara maudu macho mothe BRT. Ende ndonire umenye tuna season 2 ya kidogo gwetu SGR. Na gwehoka this time uko na waragania nigetha. Tondu tuko ne bidde cyo tumekire SGR kuringana na investigation. Na ndio maudu macho makiragirwo niki na tutitwo na mundu akiholdo account up. Shagirwo kurikia nyamu SGR ginya githumo. Na ndio ukukana face ige. Tondu SGR ni mufango mwega muno uge improvement. Mutaratara ucio ri. Tuma haure wekidu wetagwo BRT. BRT no meririka. BRT tondu no nyathika road ye yathondekagwo hageirwo ni mambite gucora red line. Atucire ni design. Acha kire wekire ri. Wekidu kimwe kia affectaga bururi no thi wa na mbere wa bururi ni election ici twikaga. Tondu wathi twahura masiasa macio hinde ya siasa ri kwa miaka ta iri tu election. Uko ni masiasa mana siasa. Uko ginya development cia bako out. Ona guka kindu witagwo transition ya government ri. Akora biria mubango ria ino thirikari ina gwe ino ni gethe ya adapt ria ingira njeru ri. Hakona gathina ga transition. So nikyo akora atire biria cia roketirwo BRT. Nishambire kurugama no thaici ni mararoketire 1.1 billion I guess to BRT na BRT ego gutuma atire ni ngiuma kuria ngumite undu witoka ha sukari ngiuka haha ri ngigera through the road ri at least congestion ya farafara ke ati no hote ukinya ha on time so ni kuhota ku open up economy yake ya Nairobi na bado ndamenya Sakaja yashamanite ginya mena muko mena mfango wa kuhakikia mari hoko ni train station kiria begithi na jiroka within goko nigetha ku reduce congestion ya kiria next kwa ina mfango tonda kwiraga maundu ma haria Nairobi ni ngemehere wa muno kwa ina mfango tukoronaga ngari cio the private sikarage gukunja wa outskirts cia Nairobi tukaigira tondu koraga atiriri ta njira building imwe na aruti a wira wathie Nairobi kwa department ina andu ngirigiri kila mundu ena ngari yake ukwa mokite gupaki ha round makahinga ginya makablock ginya barabara icio ona igathukia ke movement wali mufango mwega no rukiuria kiari hani ngurika kinya andu a matatu rimwe makigerio kinya kuingira Nairobi angi makerwo mathire kuria ridu angi marugamire ngara but gutiari ni merwo marugame so what is next ni ndugamire Westlands thie maguru kinya exactly na rikio ndakwira atiriri riu kwina mufango ucio ukorwo na maybe icio electric cars na mafathi manene tondu ngirwa mabũrũri maria mathiite na mbere guo makona mafathi manene na maroka maybe within after every 5 minutes after every 5 minutes tondu congestion Nairobi ni fati kurorwo ya kurorwo tha ici igakora disaster in the coming days na ukona wakora kila mundu ena nganja ni enda kuingira ko ni enda kuingira Nairobi so itakuwa shida kubwa sana so no mwaka turole maundu macio so ni twaona horo wa infrastructure BRT mambo ya SGR zote ziko hapo no kurali na budget cut tothi horo wa energy ri ona yo ni ratine ile budget yayo na kindu gigwitwo 32.7 billion ngitona kidu to 33.8 billion irara national grid then 12.1 billion kara ni rural electrification igiria wa mathitima so then kwa thimo na ICT ona ni ratine budget cut na 500 million irakineo 1.2 for concert data center thitima tande miguaga ona ngahitukira tondienda kuigwa thitima igite goro muno ici ni abatirite utabia no tukigo horo wa ni mararengeirwo ni kuga kigena ni kiranyihanyirio koguo utabia wa thitima no reduce na rate fulani no mwaka tugerie ku balance economy mwaka tugerie ku balance economy because every thirikari yoka hekiru gitagwo priority yayo nima ona njira gwatiriri economist wira wake ri ni kurora riu maya mothe the big losers ukirora na ritho ria we wi thiini wa sector yo
but in real sense ni ko balance nigetha tuone ni hena bata muno tugwe kindu kimwe na ngienda kwandira na footprints cia mundu gwitwo Ndindinyoro heri budget ini ro mundu ni njui atiriri hindi ria meka siasa cia Kenya kwanza ri ari haria gatagete-ini agibanga maundu ma economy ona mari na mbango bado ati maingira tutigakwa magura ni thirikari na mari na expectation so Ndindinyoro ndakwira atiri ni apurire ruru kureha deputy governor wa Nairobi tuma hau ri na ici ri ungirora mundu gwitwo Ndindinyoro ri ni mundu ukumetie githomo muno tugura kuria gwake kundu gugwitwo Kiharuri ni athondekete mathukuru na nginya thaa ici arutwo mari ha 2,000 guthoma hindi ndirari Saturday no yari holi twathiite chudo kundu gugwitwo thukuru etagwo Mushatha primary na Mushatha secondary sikia baharwaka na ndathi kundale twaragia na ciana na niĩ nyendaga kuingira ciana mathukuru-ini tuthia kundu gwitagwo mentorship no mwaka tugerie ku guild na ku guide a youth aitu magikure makimenya maundu maya so twathie kuwe ndaria na nderire head girl arugame hau mbere na ngimuria atiriri mundu etagwo Doreen wa kundu gwitwo Mushatha secondary kimuria ni mathina mari kumugeragira ta students kindu kimwe ndaihura ikihinyiria ni ajiri horo wa bithi unaona haria rwaka ni ta town ajiri horo wa bithi kuingatirwo ngimuria muri hacigana kijira road 3,500 ona andu acio ni maraigatirwo tondu wakwa aciari ao ri mundu ni arari rent ni areka macio mothe so ona githomo yakwa na thina so no muhaka tore na ngiu ndegu ati Ndindinyoro ni ageretie kuhakikisha kila mundu ni arari 2,000 na haha niho tukocoka tugakora imbalance ya kindu gigwitwo one man one vote one shilling twakora constituency ni nene iraheo bia nini equal na constituency nini rure ngirikireria point ini ro juga tiri Ndindinyoro ri ni rahakishire budget ini ino kindu kimwe kirawinire muno ni education no he kiuria nguria bururi uyu witu aikono twaraciiragia horo wa kindu gigwitwo vision 2030 no kono tungwiciria horo wa future no muhaka twiciuria atiriri andu aya twakorwo na so educated ri marikia thukuru marithia ndo mewika ni marageria ku create manufacturing na ku create job icio no ni no jugia atiriri thaisi twina crisis tunakona crisis ya graduate aria matari na mawira so many graduates are frustrated mundu athomete githomo na thina munene muno ukagerera macio mothe no arikie thukuru gwina muheko ati wathi guteithia family yaku na witeithie wakora hatire mawira so no muhaka turore maundu macio ni ndona makihimbirio muno na thiini wa TVET uhoro wigi kothi cia moko ndakwira atiri nona ukoke kindu kimwe reke ndikie tu tondu ariri mundu gwitwo Mutitu ni commentarity tari njega ati ndarikia guthoma nda graduate na ngona second upper kana distinction whatever class ni guthi nyonete wira riu commentarity kauri tuthi tukeheretie tuone ona no ndikie na ni thondeke mieke ya mawira kothi cia moko iyo ni kindu kiega muno and that's the truth how tukarikanira 100% no thina ukagira atiriri economy no ihori ni akuhe opportunity na akuhe uhoti tondu tau no ukorwo ukiheo startup capital warikia thukuru wa kiriti macio next kiuria ni giki thaicire gukioya no makothi maria marekwo universities moya naguo moya no ati oko kwina engineering urathie gitutu ati agiko KU no yandu kiria 10,000 meke engineering makoyo no kwagwo gwikwo atia kwagirwo gwikwo atiriri tukarora economy itu ira need how many engineers ukarorwo guo tukasaba tomo haure okodo na computer scientist tukorore computer science by the nature atodo na ki advice no we ko thige ta engineering dagitari tukarora kulingana na economy itu irabatara andu acio ona kwina Mutitu aria mekete engineering ri nao na ndungu na Kimani na Ceberi ugakora still kwina thina to turahuthira kuma na nja China ona oka farafara au no ndira datiri gap yo no mwaka tumiko next ona alimu thaici ni alimu igana ona kontra ki employer ni alimu igana mekite kosa menyaga thukuru by the koika of education muno ni KU my history it was school of as in maudu muno specialized na education ni alimu igana mathomete uhoro wa education na matire na mawira ningi muno na niki twikaga ithu wothe ri turete clear to the university no gutira mfango atiriri wa economy itore hana ri ihota kweka ata ndirege ithu wothe no twigukorwo twi job creators no ko ni gafara sikararehwo ungirona the reality no mwaka tukawa the reality on the ground yes mundu ni alike engineering mundu ureka atiriri weka engineering ago ukona kuna job market at least wakafatu gike technical courses ithu wothe tugithondeka furnitures indo iria cingikwa gukira ithu wothe tweka engineering mundu akore atiriri wauma kunjari undu uri ora practice tigureka na hane uginya urakora ginya thirikari yetu ina irakora na thina ndu akora ati mundu wikite engineering ati ni wanathi kurani economy
ona ndari na ujuzi ucio reke mundu urekete engineering athie practice engineering mundu urekete walimu athie athomithie haria uguo noguo tungihota guthie na mbere ta bururi. Thengio muno. Hari mundu ranjira atiriri, hustler budget does not reflect what hustlers were promised during campaigns. We need to curb corruption. Tax paid in the country is enough to pay debt and run the country. Government should increase tax base and make it easier for Kenyans to pay tax. Otherwise, what I foresee is people evading tax. Ucio ni Mwangi Kihope na rauga ni thayo. Ucio ni njamba nene njega muno. Ni njamba ya kuria gugwitwo kundu gwitagwo Nyeri. No warware. No ruthe no rio gikorwo ri. Kurira tax ni thina. Hari kama machine turarĩrĩire na koira na ndĩronire message wagĩtũtũmĩra twĩna mũndũ gwĩtwo Kibuku tugethathaũra ngathĩti arauga hena kama machine gagukorwo gakĩheo ahũri a biacara othe aya nini the SMEs na nĩgetha gakorwo gagĩkũmonitor kĩrĩa ũrathũkũma gũkũmonitor we maingĩri maku ma mbeca mahũthĩro maku mothe koguo hau kohe hinya akorĩra magoti no ndigwega nĩ ũkũrĩra magoti-inĩ no corruption yũkagĩra ku by the way ũcio nĩ aruta point nditũ mũno thĩna mũnene by the way kwaria ũhoro wa ma ona mbia tũteagĩra tarĩ budget ĩno twathoma finance bill nĩ mbia ũkona like 20% or maybe a half ciũragĩra mĩhuko-inĩ ya andũ along that rĩu ngũheana good example na ngikiuga hey njĩrĩga gũthiĩ utagwo atia Kobo Munyeri road haha hakuhĩ Gikomba na kwendagio cuma kwendagio indo cia hardware ngikira guo ndaumite kugira thibiti kundu gwitagwo Adrifa na my good friend etagwo Kangethe makikorwo na hardware ninyenda ni ku interact maundu mothe kwa my economy mothe ninyenda guko so ngigira ngari-ini uguo ndaingira ngari-ini uguo ri ngirora ngiambia kurora kwi andu aya makorwo kanjo ya Nairobi irogataga igoti ngimarora uria marabehave na andu acio mekaga atia no agirwo kwandikirwo rithiti na thaa ici nginya kuringana na Sakajari o ni undu ndagitumire deputy governor ndamutumire ka message ngimwira atiri ona ko mwakigeria guthondeka maundu maria twakiuga ri mukurora maundu mangi urakora mundu uria aragota igoti half of it aikagia muhuko akirikuo tondu egukwira atia okorwo ni wa park okorwo ni parking ya hau ekukwira ati ndikwera okorwo wagi gukuriha ngiri makwiraga reha matano aiki icio matano na ndegukwandikira rithiti agacoka ngari yaku ikauma so kwa icio okora atiriri azi bia nyingi ni irorira ki hagacagaca-ini ino tondu kwaria uhoro wa makorwo tuhote gukabu bururi uyu corruption tukorwo mikakati ya kuhakikisha corruption yagithira no tukorwo tugithie na mbere ta bururi na njira nene muno. Okay, yes thengi muno ndirero ngugeithie muno rucini rwa umuthi na ni andu aria mothe maratwirorera njamba nyingi thank you iria iragitwirorera mbeu njithi tukirikiriria to tutire na mathaa maingi ndirona twina ndagika 2 3 no no ya tuno kana ihenya ni uhoro wi muingi ya thoga no gwiciria at least no turahingura mu Kenya maitho na ngakena muno ni gucirikianira by the na media station you people mwikaga wira mwega muno na gutuhe opportunity ya tugayoka tugathathaura maundu maya mothe. Asante sana iria ciothe utaririe uhoro wigi githomo 4.8 gwiciria muno icio nicio cirageria gwikwa umuthi ngatheti gutire mangi no mabesha ni king'otore no ria gikuhuthika yes kanya ni gaku riu hori wigi maine na budget ukuria wa bururi koguo ariria mu Kenya na nigo ngihingura messages iria turagithie na mbere na gutumirwo rucini rwa umuthi ndirero ngugeithie ni Sam sorry volume nayo ikiri iguru twi live mwena wa Facebook kwitukira Muthingi TV ngero ngugeithie muno Muthoni mwe hamwe na Mutito MC muhia wa Kandara na ndirero ngugeithie ni Eva Steve agikiuga ni turaria wega turatereta ngamegie bururi na ndarakigwa wega na kahoma na mwambia pole yes kanya rĩu nĩ gaku. Okay, thank you muno. Na Vincent Ogutu anasema Dani sana nikusalimia Peter Kigu mwaka uga ngugeithie na hari mundu wetwa Daniel Jogu arauga ngugeithie hari message ya mundu ukundumiire kama musenangu ni thengio reke nyingire kuria kwa inbox kuri andu moka inbox ugakiaririo thiini wa inbox ni ndamuona retwa Nick wa Mutito arauga ngugeithie muno. Okay, ndageithika. Yes. Sasa thank you. Na riu nigetha ngikerie na muthikiriria WhatsApp ndikuongerera ingi na mwiroreri uria witufuataga. Yes. Njokie ngatho muno ni gutwarana hamwe na ithuĩ na nigetha tugithathaure na tuingire deeper tukionekiria finance bill irakinya twarikanire ngwiciria riu thaa ici gukinyania hau tukinyanĩtie no finance bill iratwerethera kuria tukuruta mbia iria yanaga bururi acoka tugoka budget nayo iratuonia mbia icio uria cikuhuthika na maundu macio nimo turakirwa ngacoka ngakena muno by the mwiroreri ni tondu ati ithuothe twita Kenya
ni turahota kugeria kumenya niki ki haria finance bill ki haria budget ine tondu maundu macio nimo matu affectaga na maka affect muturire witu na nikio turakora ginya thaa ici economy gwethiete na njuge ni kindu kimwe ingira by the way andu othe tuge ndimere ati thirikari reho ni itu ithuothe na okoro thaa ici tutie gukorwo tukihiricia horo wa 2027 2027 yokari ithurano ni igoka na tucagure uria tugakienda hindi iyo no thaa ici tugukorwo na mwihoko thirikari ni ria haha na tumiendithĩrie wega goodwill ni kindu gia bata na trust hari thirikari itu tondu juga atirire bururi uyu turi othe ne bitu uti kundu turathie wathie wega ni ithuothe tuguthierwo wega wathie uru ithuothe ni tuku affectwo tondu thaa ici antuge economy ni irathuka ri kila mundu uria wamithurire uria tamithurire ithuothe ni tuna affectwo na hindi ria ingithi wega ri tuge atirire plan ino CS wa treasury menayo na akina Ndindi Nyoro na thirikari yothe ri menayo ri ingihota kutithia wira ne corona results njega ri ithuothe ni ithu tugu celebrate njoke njugi ate ithuothe twita mu Kenya twina role tungipure hari gwaka bururi uyu tondu thaa ici ri turakora atirire muno turafocus na maundu ma biashara turakora atirire county citu ta cia Mount Kenya kuria tukoragwo tugika ukuria urimi na nikio ngoi itu nene muno ta bururi nicio tu import tu exportaga muno thaa ici turafocus na maundu ma biashara tume atirire okonto turenda garama ya muturire thie na thi no muhaka tuingire urimi-ini okwe na kamugunda gaku lima waru icio lima mbembe icio lima kahua kau ithuothe tu contribute bururi-ini witu na indo icio ciothe icio nicio ciukaga cigakirĩtie nginya mbia iria cigutuma cithomithie andu aitu na cikirie maundu macio mothe so na ngikĩrĩkĩrĩria ndiuka ugithoma nigetha kana ngĩrĩkĩrĩria kireke ndĩkĩrĩria nginyie ngeithi muno ngutumitwo ni andu aingi kwe mundu witagwo Karaja Medic etaga daktari Karaja ari kuria KU no ni graduate kuma kuria Murang'a nikunjirite nginyie ngeithi icio acoka kwe mundu witagwo chairman wa kindu gitagwo Kenyatta University Murang'a Student Association gitungati acio othe nimekunjirite nginyie ngeithi na ngakimera ngikire andu akuria Nyandarua thengi muno ni guthii na mbere kunjindorera na ngimwire very soon tugagicera kuria bururi-ini uria kuria gwitu mucii na ithu tugithondeke maundu kou yes haya thengio muno makiria muthenya wa muthi ni Friday na Friday tukona maundu maingi muno makiria ke twamukire nyimbo ciganona nigetha ngorwo ngicokereria tukimurika ikereka riu ringi kogwo tuma na Mutito Njoroge na ni thengio ni gututhathaurira ngatheti wega ona we ni twamukira ngeithi icio na twagutumwo ngeithi thank you asante God bless you hari kakatheti gwethagira ga Friday umuthi gatiuma kuonga